aja iburu uria akoria mukeu akwira meko aya mheshimiwa Zaki neregetie gukinya na tutirigaine ni ndakena gukuona kwera ati mheshimiwa tondu ciamburi kirihia ciamburi ne hia na ciandu ciarirwo nacio ni ngeithi ni ndakena muno ni kumuona ndiri na uru ndanyabiri na ukigeithia the newest bishop in town. Thank you. Tuirigaine na kerere ali the revered kana the reverend. Mama kinyoki reverend. Yes. No githamugo the revered. From the word reverence. Yes. Riu nekehetwo office igi itagwo the apostolic rather the bishopric office. Na no office nene muno. Yes. Ina kihumo kuria Roman. Na bishop wa mbere guku thi ali murutwo wa Jesu etagwo Vita. Oh, Vita. So no ali the first bishop. Ediro igoro ya kwanga niho kanina you are the rock yes. upon whom the foundation of the church will be founded. Okay. Ngihorekie ngei bishop agituike ihiga riria kanitha wa kiriu. Amen. Uria Ngai akuhonokia thi na meigwire tha agikorwo ni ihiga riu. Miaka ta 1200 mbere agathomagwo ati there was a bishop who founded a sanctuary Compassion Gospel. Na ngiuga ni wega muno tondu makanitha mayona magitwa Catholic ACK PCA makurire ni tondu kanitha icio ni ciahotire correlate na mathina maria makoragwo na andu ta mathina ma irio, mathina ma kwihumba, mathina ma dawa na tha. Okay. Kanitha ciakuaga andu. So congratulations. Na ngikugeithia muno. Kikuyu no kwega? Gikuyu ti koru. Ngiuma rucini rwa tene. Ni utigire gwi kwega? Ni ndigire gwi kwega na ngehoka ona tha icio guti koru. Office ni murathondekire kuma ya mundio ni anake. Icio ti ciaku. No kiugo ndahitukia. Ndahota kwaria njero ni njui. Ukandike statement. Njero ni njui kwa githire. Ndikwenda guikia. Akere thiku ici mundu ona haria wathie urenda gutigirira ngania no wanyona tuma nawe umuthi ni getha kungigoka ukoiga haria twai nawe thata ici koguo ni wega ni gukigwa muri kuwega njitikirie ngeithanie cia mburi irihia kuria gwitu kigumo ndirega kwina uru na ndothe mekigumo ni marakigwa nake maigwa ndiroka manjira ngugeithie muno kuri mutumia muthikagiriria muno wa kundu gwetagwo turuturu ni kuria gwitu kigumo wodi etagwo Mathare-ini eratha itura retagwo Mathare-ini turuturu nguku wetagwo nyina wa githiji nyagira ndimugeithie muno mena Dominic Mbugua kuria Karinga na ndothe ate kigumo mugeithike muno kuma Kangari guthie Kinyona gwitu kigumo guthie Muthithi Kahumbu na itura ria kundu gwetirwo Kanderendu ni turera ataingi muno matuthikagiriria kundu kou mundu wothe ratuthikiriria irima cia Ng'ong'u mitamburuko iri ya Nyandarua kirima kia Njahi na kirima kia Ngai kiri biro iro na kuria guothe gikuo gitu gikorwo kiri geithikai rucini rwega na thayu wa Ngai ni wega kurokanira tondu Ngware erirwo kare iri bicori kana ta erirwo Ngware he undu erirwo nyamu iho no ne te karime gatihana demo koguo mugeithike muno haria hothe muri na maitu mugure kungu maitu kuria Marumi ugeithike na njira nene muno ni kiama kenyukirio imana tondu ranganita mukirite kari kikamo hahurirwo kiama kire gitu gya PNU kiama gya PNU kire okuo ona ngahindi no anga zimia rari miro ni munariho tondi na muona rariho turariho first of all mundu transactor na kiama gitu ni party leader. Okay. Near the National Organizing Secretary mundu etiro Peter Munya he has been very active na ndimucokeria gathe tondu hari andu ario the makorirwo makiuga murugamo wao na wa Kenya wa finance bill ino ya 2024 muthuri cio ari against it ndokarire the National Executive Committee NEC tukiuga maundu meri matatonde wakithini ndahotire guikara thi ngithie document iyo ya finance bill ngimera maundu maria mekuhinyiriria wonjoria maundu maria mekuhinyiriria iganda maundu maria mekuhinyiriria ona githomo gitu na ni ngwenda tutanauma hane turiri cia githomo tondu githomo gitu kwina mbu nene muno actually tukwali horo tondu president aroiga mogaruku maria magioka thini wa thirikari tukwali horo wa ministry iria cigikimurikwo no iga no githomete finance bill no ni negete no ni ateanirio no iga ukiuga andu aria makirugamite na andu aitu ri ni wega muno macokerio gatho na monekane andu marathikiriria andu nacio ni andu aria meragwo otuko muru aria mangigukua tha tondu mundu wagigukiririo komeirwo ni mugogo ri ukimukaira ri ti mundu muru no andu aria mahitukirie finance bill ndu maracoka kwandika t-shirt inda makiuga ni maherete na aria angi makiuga na guku kanitha-ini ati ni maroigire pole muno. I don't think we have time for such people tondu icio ni hinga iria Jesu oigaga uhinga ukirite uragani mundu wothe wahitukiria finance bill na ni wega njugio tondu this is in public record kuria gwitu kigumo for instance ni kuri mubunge na akoragwo finance committee Joseph Kamau Munyoro akoragwo finance committee mawatho ma mothe niyo mathondekire
toko hitukia na gwikira yes ni kumathondeka na kumongerera ciana ikiongererwo diaper ici no ne mathugumo na mai ari o hau atumia makiongererwo tauro ciao ihinda ria mweri magiage mari o hau migate kiongererwo mari o hau makirete tambugo rurire rwitu rukihinyiririka biashara cikiongererwo magoti matumbi makirwo mariumaga Uganda at a very low price murimi witu anino mari hau maikaire thi koguo ni wega kuga atiriri he kibindi giokaga tene radio mwe cia guko gwitu gikoyo-ini kibindi getagwo kwa banduri kana ngwicie kwa kana tiguo mena bishop ethai mundu mungihe kibindi kiu kiroko mukamba kwa banduri kazia wiki ngimai tondu mundu othe wahitukirie finance bill ucio ndari murata wa bururi witu no tukiuga mai ni mahituku hihi mundu ni akiohagirwo ni tondu wa mehia na tukiri na bishop tutigikenda gwi condemn andu muno people deserves a chance mundu othe urahitukitie finance bill mitugo yake na mikire yake na migendere niwe kumutua mundu matiku maria membere itu otogutiga negetetwo no onetetwo ndirona mirurungano tungikiuga mirurungano ne yake kana for sure ona gitumi gia guthie barabara gitiari finance bill kenyuga tiriri mundu etirwo gatonye mwina kiegei ndimwire tiriri nikikira tamamuge finance bill na teirwo ndito yake huthira eno ya 24 niyo narehete thinane yake no ramera ne jahirie Irone president akiuga ni amishokia kule bunge na ni amerega de gwikira kiara kana tigo to igwire mamu anyu angiathire thoko Kikuyu ri agutiga mucii na t-shirt ndaihu tari thuru ari ukirira ri to ni kwendaga irathi kana thwiti akwira ni akurehera ri indu akiraga aguka na weka katia aya urajira tena jira nguhi ndenda ukwira atiriri watho ugite tondu ruo na angiagire kana thwiti ndingia mutigire kirumi ndenda ukwira atiriri tondu ni wega tondu ni wega ni mwikaga wega kurehe andu menota ukua watho ibindi-ini ici nota ukua maundu mega nikio kameme gikoragwo iguru kiroko eke ndimwira atiriri watho ungihitukio ni bunge ucoke uvotirwo watho ungihitukio ni committee approval ni select committee involved ucoke uikio plenary the committee of the plenary the committee of the whole house andu maikia kura nije tago zake kinuthia yes nije tago bishop Kiegei no nije tago Gatonyo wa Mbugua yes ihitukio speaker oige the eyes have it clerk na committee yake moyaga watho ucio makauthondeka makautua substantive act of parliament niguo president yakira kirore watho ucio gatuika watho no we bunge ni bill riu ri hinde president Ruto atwareirwo bill ino ri ni undu wa mirurungano na giko kiria kirari bururi machafuko ri na matikiri magithira kumwe na kumwe ri augire ni a withdraw no watho ugite atiriri if the president does not assent to the bill it becomes law in 21 days. Ipotika ne 21 days. Okay. It becomes law. Ugo ni kuga atiriri tau no tutware watho wa kuga atiriri twiga ciana citu ciothe ciria ciaragwo cigathome no tonga witu wa nguru dina maguta na ki niguo ugutithomithagia ciana citu kana gothega ciare muthuri kana mutumia wa Kenya. President aikonda enda ciana ithome ri arege gwikira watho ucio ri athondeki agatiba moigite atiriri president dage overrule kana override power ya parliament. Koguo nikyo watho wiragwo president agirega kwandika watho ucio arege kuhitukia no ugatuika watho ende kana ndeke atia ndende koguo president egie gwika atia president should write comments about the things iria tarenda acokia watho ucio bunge koguo president Ruto gwarekire ni kuga atiriri aroigire ni atumana clauses iria cina thina cidiritwo na ku delete clauses iria cina thina ri ni ku delete clauses ciothe tondu twarega entire law tutinarega iria kirite 16 andu mangiririkana aria maronaga ri watho uyu wari na 16 clauses iria cireheretio riu igoti ria ngari na nimwekire wega muno ni kugiriria ndimuthikagiria wega muno ruci ni mwena bishop nimwekire wega muigiriirie ngari tutigire ngari maita meri gukeherio 16 items of the law iria cia proposetwo haria cikeherio 16 agicoka agituma ki bunge atuma bunge ri hau ne ho watho ucio wahitukirio hatari koguo president ni ari hinya wa gutuma watho udiritwo kana weherio icunjĩ iria icegerera iria ciena thina riu thina uria twina guo ri ta ithuĩ turoraga maundu na njira ya watho tweheretie siasa ri ni tondu president aroigire ni atuma watho ucio bunge tondu ndakusaina ni aurega uthie udiritwo muthenya ucio ri the parliament proceeded on recess athaisi methigu merutha ni mathiete na magacoka 20 I think 22nd or 23rd or 21st there about hau magacokera ri thikũ tu ndio cigakorwo ciĩ thiru committee ya finance ile togoragio ni Kuria Kimani
na mubunge witũ wa Kigumo arĩ hau thĩinĩ rĩ Joseph Munyoro rĩ matirĩ maroya kamĩtĩ matirĩ maroya bill ĩyo makamĩtable kamĩtĩ-inĩ mamĩdiscuss macoke mamĩnengere majority leader ũrĩa ũkũmĩikia house yaikio nyũmba rĩ nene rĩ ĩdithitwo nĩguo ĩcoke ĩdeclare nĩ speaker that finance bill 2024 is hereby deleted, withdrawn and it's null and void. Okay. Wĩra ũcio ũkue nothi macoke mere president atiriri the operational law igukorwo finance bill finance act of 2023 this is what continues can supplementary abunge nĩ mainũkire speaker oigire na ndagwĩta bunge special session nĩguo ĩrĩa ndakometa nĩkĩo ndamuria atĩrĩ mwena mũthuri mũrata wakwa bishop mũranjĩra watho nĩ mũherie nĩkĩ mamu wanyu akũmanĩja ngwenda ngĩkũria ũhoro wa gũtigwo na gĩcati kĩraihu tarĩ thurua rĩrĩ mamu wanyu agĩkũra nĩagũkũrehera thwiti ya mũtĩ rĩ ngwenda gũkwĩra mũndũ nĩ amanĩjagwo utige kwira so kĩndũ gĩkĩ oiga nĩ kũmanĩjwo tũkĩra na inyuĩ gũkũ tũgagĩthiĩ igoti-inĩ kũgerera watho we will go to court we will challenge the process in the law koguo ti kũmwenda kana kũmũmena haha ti wendo tondũ tũtiragĩcũnana no ti kũmwenda ti kũmwenda kana gũkĩmũthũra nĩ rĩrĩ rĩu nĩ wega gũkĩaria ũhoro wa kĩrĩa rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩahiũkagĩrwo tondũ wa rĩrĩ andũ no mahota gwĩciria wĩna ũru na mũndũ no tũroiga atĩrĩrĩ maũndũ maya rĩ ti mathiru kenjoke he kĩũria gĩake gĩa kũũria andũ atĩrĩrĩ kana mĩrũrũngano ĩrĩa ũkuo nĩ ũndũ wa kĩ abotige hau nĩho tũkwambĩrĩria tũgĩcokereria thutha wa mohoro marĩa tũgũthomerwo ithaa rĩa thaa igĩrĩ no ririkane mbĩtĩka cia Euro no irathiĩ na mbere irathakĩrwo kũrĩa bũrũri wa Germany nĩ igathiĩ na mbere mũthenya wa Wednesday host nĩ maraikirio nja nĩ timu ya Spain nĩ kuga Spain magacemania na timu ya Faranja na nĩ kuga bũrũri wa Ngeretha naguo nĩ ũraikirie nja bũrũri wa Switzerland magakorwo mahotire magakorwo magĩcemania na bũrũri wa Netherlands yes na maũndũ maya mothe ũririkane nĩ maragũkinyĩra thĩinĩ wa K24 nĩ manyitanĩire na Star Times nĩgetha makũrehere mbĩtĩka icio ciothe cia Euro Cup igĩthiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany haya ketũthiĩ haha cheza sita uyu witagwo muthako wa numbers muthako uyu we uria wikaga no kuoya namba cia ithatũ gacibanga wega iria uramenya ici ingĩcibanga wega no cinjĩkĩrĩre kĩndũ mũhuko-inĩ wakwa no menye cheza sita rĩetagĩrĩria draw tondũ wona wahotana mbeca ciũkaga hau thĩinĩ wa thimũ yaku ũkuoya namba cia ithatũ cia ũhotani wona wacibanga ũcitũme kũrĩ namba ĩno 24224 gũtũma kũrĩ SMS number 24224 acoke harĩa thĩinĩ wekĩra kuma ciringi 40 kinya 1,000 wĩna mweke wa gũkĩhotana kuma ciringi 100 nginya milioni 5 we no ũhotane cheza sita. Haya tũgũcokereria baadaye kĩtũthomera mohoro ma thaa igĩrĩ rĩrĩa nĩ wacaki kũrĩa mwena wa Dandora asante sana he mũndũ ũretwo Dr. Hook thegio Chege wa cookies wĩ kũrĩa mwena wa Kariobangi na ngei nginya Musa bao othe maranjĩra me mĩtambo-inĩ na tũgacokia ngatho cia mwanya cheza sita o rĩngĩ nĩ mũthako wa numbers na kaũndũ raithi kũthaka bangania namba ciaku message ĩyo ya cheza sita ũcoke tũme kũrĩ 24224 Kilifi tumewasili. Sasa unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi. Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, Chasimba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719077077 leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Nĩ thaa ĩmwe.
na ndagĩka 59. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical Training Institute. Information Technology nĩyo ĩratereba mũtũrĩre. E-commerce, entertainment, engineering, smartphones, transport na maũndũ mangĩ maingĩ. ICT nĩ ĩrateithĩrĩria. Kothi itũ ya ICT nĩ ĩratwarana na innovation and adaptation. Mũrutwo akĩrĩkia kothi ĩno ya ICT, hands-on wa the ICT world. Wĩandĩkithie Kiambu Petals Plaza, Limuru, Ruiru, Thika, Githurai 45, Kayole, Naikuru. Thimũ nĩ 0707490390. Our Facebook page nĩ Petals Technical College-Peebs. ya rũrĩrĩ ĩmwe kana rũrĩrĩ rĩngĩ na turia tongoria ateti matige ũhoro wa gũcokanĩria ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Andũ ana gũkua mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Juja na Raila Odinga arakinyĩrĩria kuga atĩ nĩ akinyanĩirie ikĩro gũtungata ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AU. Nĩ mohoro ma thaa 2 rũcinĩ, njĩtagwo Dan Wainaina. Andũ ana nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara mwena wa Juja. Mũtino ũcio ũrahanĩkire rĩrĩa ngari nini mũthemba wa Wish ĩragũthire turera kuma na thutha, na rĩrĩa mwene ngari ĩyo nini arathũrimaga kwanangĩka kwa ngari yake arĩ hamwe na andũ angĩ maragũthirwo nĩ ngari ĩngĩ ĩrĩa kũrerĩkana nĩ ya thukuru mũthemba wa van. Rose Mwangi, mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio wa Juja, nĩ aragũtarĩria makĩria. Andũ acio na arĩa othe nĩ arũme marakuire hwaĩ wa ira mathaa-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ thutha wa gũkuruhana na mũtino mũru wa barabara itũra-inĩ rĩa Darugo Juja, barabara-inĩ nene ya Thika. Akĩaria na njĩra ya mwanya, kamanda wa borithi Juja Michael Mwaura augĩte ngari mũthemba wa Wish ĩragũthire turera na thutha, na rĩrĩa mwene ngari ĩyo ya Wish arathũrimaga mũtino ũcio arĩ hamwe na eroreri erĩ, nĩrĩo ngari ya cukuru ĩramagũthire na thutha, na othe atatũ marahinyĩrĩrio turera-inĩ kũrĩa marakuire hau o hamwe na ndereba wa ngari ya cukuru. Ndereba wa turera arahonokire gĩkuũ ciarera kũrĩa mĩĩrĩ ya ciana ĩrĩ mocarĩ-inĩ ya General Kago Thika. Kamanda Mwaura nĩ orĩtie ahũthĩri a barabara gũkoragwo na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marahũthĩra barabara, na kũrĩa ngari ĩyo ya cukuru nĩ ya cukuru ũmwe wa mũndũ kĩũmbe mwena wa Thika. Kameme kau ka mũingĩ Thika, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga arauga nĩ akinyanĩirie ikĩro na arĩ na ũhoti wa kũiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika nĩkĩo AU. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thikũ 2 kĩa mamĩnĩsta kuma Afrika ya irathĩro, Odinga nĩ atarĩirie baratha ĩyo akiuga atĩ arĩ na ũhoti mũiganu wa kũmatha kĩhonia kĩa mĩhĩnga ngũrani ĩrĩa ĩgũmĩire gĩtarũ kĩa Afrika. Based on my experience over the years, I have the ability to go to this institution and transform it. African Union, you know, as a history, at the founding of African Union in Addis Ababa in 1964, at that time the clarion call was first Africa must be free. So it was formed more or less as a liberation movement. Odinga arauga mamwe ma marĩa ekũiga mũhari-inĩ wa mbere angĩkaiyũkia gĩturwa kĩu nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika. The African Union has got what they call the peace fund. That peace fund has not been properly developed. Some countries made contributions there, but it is still very little. You need to expand that fund so that Africans can be able to deal with issues of conflict in the continent themselves. Resolutions was passed about silencing the guns by 2020. It is just on paper. You still have a lot of guns around. Na mũingĩ wa Kĩangage wa Dinia Township kũrĩa Murang'a hamwe na matũra marĩa marigicĩirie rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa kũrũhia thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a
gukinyaniria waki wa thibitari itura-ini riu ria Kiangage. Muingi uyu urahoyaga thibitari muingi uyu urohaga thabari ndaya kwerekera kundu gutiganite kumatha mautungata ma urigiti, na mwandiki wa mohoro George Kimani ni aragutariria. Te muingi wa itura ria Kiangage Wodi township hamwe na matura maria marigiciirie magumirwo ni ndwari muhaga thabari ndaya na guthi thibitari no amwe na level 5 niguo kwamukira urigiti. Ni turathia Murang'a maundu maingi na tukona mathina maingi muno Murang'a, gwakora ni kuiyuru tugacoka tukara raini kuria tukagieka muno tugithondeko hamwe na kuha thabari ndaya. Maurito mangi matunganaga namo mataririe ni gukora kuri na ingi wa ruru thibitari-ini ino, undu uria utumaga mate mathaa maingi andu ha gucoka guthi o tauni na tauni no na nginya na mbia cia guthi mundu no akuiro ni nduthi guthi na gucoka ni no uhuthirie kuma 200 na no wikibatara wakinya kuonywa gacoda no haha uguka uthondeko no coke muci. Kuri mathina maya ni makinyite muthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Gukumunaga igitelefoni gavana Irungu Kang'ata kuhingura thibitari mweru hu Kiangage uria ni wa gikiro kia dispensary. Thibitari ya Murang'a level 5 ni yuraga muno andu makoma kundu ngurani na ni gukorwo iriria cithirurukiirie Murang'a itikoragwo na dispensaries, koguo nikio koraga muthenya umwe Murang'a ikoragwo na arwaru 1,500 nigetha tunyihanyihie pressure yo iku ni tronire twake dispensary njeru haha Kiangage Kiharu constituency neyo ni guteithiriria kunyihanyihia pressure ikoragwo Murang'a level 5 hospital. Na thirikari ya kaunti ikinyaniria waki wa thibitari ino na unyitariri na MC wa wodi ya Guku township niwe Charles Mashigo. Muno makiria ni undu wa dispensary no twereire andu kwa kaida karaihu na rumo letu na mwanya ton twereire andu ni kuigurwo ni undu wa kodi congested level 5 wira ito oguo ni guteithia andu muno andu a guthia kwara raini kuria thibitari nene. Kang'ata ugitete waki wa thibitari njeru o hamwe na kururumura thibitari ingi iria irakoretwo itiganirio na kuhingwo ni mamwe ma maundu maria ataririe kiriri hari kugacirithia ugima wa mwiri. Ndita ya matha no njereke muno tondu ni turetigagira kuhanda weka ithabu gukuhurithio corrugation-ini ino no riu tondu ni turakuhiriirio haha ni tugwibanga na njira nene. Kameme FM kuma itura ria Kiangage guku Kiharu, ritwa riakwa ni George Kimani. Ni ngatho Kimani ni tugomanishie handa thaa 3 njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi. Ungikorwo wi no ndu ngienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Kameme Arahuka. Meet the indomitable team. Gatonye wa Mbogwa Men na Guka wa Nairobi, Mutheki Ngei wa Watoria. Kabisa. Ndile huyu. Kabisa. Arahuka katambe negwikira gia ya guthathaura magatheti. Gatheti ino inatukanwo igate tukana. Mekwekwe. Eho. Don't miss out. Kiama Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete na we member. Ona member si makarugamirwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija. Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board che Gathaya Dance. Karibu sana twegagare na section Goni Wathoita. Leure thini wa kwegagara ni muthenya Jumatatu nginya gatano kwegagara mitambo-ini ya Kameme FM. Hihi ni uĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Haya, nitwacokereria mitambo-ini ya Kameme FM na thegio roriginiro kwa mwena ithuĩ thegio wa SMS o rĩngĩ ũririkane namba itũ nĩ 20014 twĩna Zack Kenothia na wakorwo iga atĩ watho ti mweherie as
of now. Ati oiga neke ni munyonyi mwana kiritwa kanu abetige kulira rira kidogo etoginya munyonyi mwambe muthece na kini muthece na kini ugiciria heru nyondo. Yes, no riri magoti nitukiugana niguo magoti maria andu mokagirira ni magoti macio kugwetete igoti ria ngari vehicle circulation magoti ma otungata wa kibeca wa thimu kana motungata ma kibeca ma bengi magoti macio mothe daipado watwikire ni meherio angiko ni meheretio watho cio no ngigithii na mbere tondu for sure no muhaka andu makirire magoti no wega ni atiriri watho uyu wahitukirio ni committee of the whole ni plenary ni bunge yothe I vote yes I vote no I vote iyo yothe macio matiariho sure proposal iria ciaumire treasury ri cigitwo finance bill 2024 cianengerirwo finance and national planning committee ire togoregio ni mubunge wa Moro magithie kuri andu kuoya public participation views mathie kuri andu ri andu nio maregire matikwenda igoti ria diaper matikwenda igoti ria sanitary towels makiuga matikwenda igoti ria mugate matikwenda igoti ria ngari koguo ri thutha wa kuigua uria andu moiga ri they retreated once again magithie makiheria maundu 16 maria maiguanirwo ati maya riu nimo maundu maria a Kenya marigire matirenda na nitweheria koguo bill ria twatwara bunge ka discuss ri ndina maundu mau 16 koguo riu ri ino ndiroiga legally it hasn't been withdrawn ri ona ingituika operational law July ri iguka guthira ri maundu mo matigakorwo ho tondu mau matihitukirio ni abunge acha koguo ona ingihituka which of course will pass as law o ria kenda gwikana watho ucio no guhituka ri ni ati watho ucio nduri na maundu mau andu itu matikamake mugatatu kuongererwo na daipa iti kuongererwo na giko kiu giothe tweheririe gia kuga ngari ri hagirwo 2.5 mamwe tigakorwo ho na mangeko meho ri njiraga nyumba itu ndikana make akimathi magithie githaka kurwa na Kenyatta magithie Ngeretha kurwa na muthungu ri acio mari hindi iyo njamba ciri okuo gikuyu gitu andu acio marenda gutua ati no kwa ati gikuyu gitu ni tigithiru ni kuria twina atongoria matari na bata na ndagika ino twikuo tungigithie igoti-ini we can fight from the law we can fight from the court na anake tuthira kino matuteithie maria tutangihota haya maandamano no marathie na mbere ona magoti macio wagweta macio maria marehagira andu thina 16 maundu macio migate na ki meheretio kiuria kiria ki haha ni kai kwani no ndungitiga finance bill atire mundu itu na ni nyenda ukihuthira ciugo andu aria megicagi mangitunyita wahota gucemania mundu rario ni nda umuringe ngudi akirutira era ritari riega umumene no da ukwirite na yario ni nda acihure riu ri one angicihuka ri rukungu rumbuke thutha wake ri wahota kumumena no mundu cina thina munene thina wake ni nda na araire akirio ni nda anyuite mai macumbe makarema finance bill ngomithigithania na kaundu gekikire bururi wa Tunisia 2014 mwanake warikitie university ri wetagwo Mohamed Bouazizi akiaga wira wa kuruta ri ni hoketwo ni ithe ina atumia atatu tondu ni ithira bururi ucio is majorly Islamic koguo mundu no ahikie atumia aria angihota matakirite ana mundu ucio ri agithie tono ari mwana wa mbere guthie university wa baba wao ri ithiramu ni mutugo ucio mwana wa mbere niwe uhuthikaga guteithia ciana ici ingi baba wanyu angiaga hinya agithie Tunis capital city ya Tunisia agithie gwetha wira wa thirikari akiaga agetha wira wa municipal council akiaga wira nginya private companies akioya gitaruru agikira njugu na agikira thwiti na agikira gacifu na agikira mai na agikira thota na agikira mithiguiti gitaruru-ini kiu agikihura mutwe akiambiriria guthiururuka Tunis akiendagiria andu in short gukutumetaga hawkers agituika hawker muthigari wari mutumia wa Kanjuri akimuma na thutha akimuria meha marua ma kuruta wira uraruta wa kwendia indo mundu ucio ri ndai na mbeca ndetie cina kuria iri mwanake akihiukirwo akimwira ciathire cia ikurukire mutumia ucio akimwira ndu kindu urendia guku na akigutha gitaruru kiria gikigwa we ni thigari cia Kanjuri mitugo iyo na ciothe ni kihanaine ni ihanaine furuke gundu guothe ni wanona magita nyanya cia atumia wanona makiruta matumbi wanona makihuraga kari karaga kona sausage na matumbi ma gutherukio mitugo ya thigari cia Kanjuri to guku no riru wamoneria kamena we na mahite ni Sakaja kuringana na governor wa Dimples wa sitakwate na Gikuyu Donyi kuringana na governor wa Donyi ri mahitia ni uri rahura mbica no ugutugo kwagirire mwanake agucio gitaru
ruri gikigwa kiagwa ri mbeca ciarĩ mũhuko ri gũtuĩka nĩ kĩbaũ gĩa Kenya mbeca ciarĩ mũhuko ri mwanake ũcio agĩthiĩ petrol station akĩgũra akĩoya maĩ gacuba kamwe gĩita agĩthiĩ akĩgũra maguta ma tawa agĩcoka akĩoya kĩbiriti mwanake akĩitĩrĩria petrol na nĩ gĩathĩ akĩhĩa mwanake ũcio ahĩa Tunisia hau niho revolution yoimire Ben Ali ũrĩa warĩ president ũcio nĩguo warĩ mũico wake mirurungano ĩkĩambĩrĩria Tunis mirurungano ĩgĩthiĩ city ciothe cia Tunisia kĩrũhuho kĩu rĩ gĩkĩambũrũrũka gĩkĩingĩra Libya gĩkĩharũrũka gĩkĩingĩra Morocco gĩkĩharũrũka gĩgĩthiĩ UAE gĩgĩthiĩ Bahrain gĩgĩthiĩ Oman all the Arab world was set on fire ĩyo nĩyo nyamũ ĩrĩa twĩtaga ũmũthĩ Arab Spring gũkĩgĩa kĩũndũ anake magĩũkĩra makĩoya thimũ ũguo ronire gũkũ moya makĩambia kwaria cigĩthiĩ cithire caikũrũkire kĩrũhuho kĩu rĩ gĩgĩsort governance ya mabũrũri ma Arabu ũmũthĩ ngũthiĩ Dubai rĩ ndũngĩhũrĩra na WhatsApp ndũngĩhũrĩra ona ũngĩoya thaa ici ũhũrĩre mũndũ Dubai na WhatsApp mũtingĩaria kana Qatar kana nĩ abanirwo tondũ nĩyo yahũthĩkire kũrehe anake hamwe. The other day last year mũndũ etirwo Gatonye rĩ nĩ kũragĩire rũhuho rwa jeshi kũgarũra thirikari gũkũ West Africa yes ngũkwĩraga ũhoro wa Arab Africa nĩ kwagĩire kĩũndũ mathĩna marĩa marĩ kuo makiuka nginya Egypt nĩ rĩkana thirikari ya Hosni Mubarak yarutirwo nĩ anake acio na marakara maingĩ mũno mũndũ etirwo West Africa rĩ na nĩ wĩtagwo Francophone Africa kana the French Africa nĩ kũragĩire na ũndũ gũkona anake mawĩra matironeka resources cia bũrũri itirateithia ene kuo biacara itirahũrĩka athamaki arĩa mekuo kana political ruling elite matirĩ na tha cia aikari a bũrũri mabũrũri no gũthĩna marathĩna marokĩra rũcinĩ rũmwe maroiga ciaigana nĩ ciaigana jeshi ĩragarũra andũ ũmũthĩ tũraria rĩ the francophone countries in Africa ciĩ rungu rwa jeshi rĩu rĩ he Africa ĩmwe ndigaru ĩtagwo the Anglophone Africa nĩ kuga the English speaking Africa ĩrĩa yakoronizirwo nĩ Ngeretha Anglophone Africa rĩ nĩ ĩrambĩrĩirio nĩ Kenya na mĩrũrũngano na kũragĩa iũndũ icio ũranjũria ciraumire nakuo nĩngũkwĩra shortly maũndũ marĩa mekuo gũkũragĩa kĩũndũ kũragĩa kĩrũhuho kĩraikũrũka Uganda kwĩna mĩrũrũngano mweri 27 ĩretwo Occupy Parliament kwĩna mĩrũrũngano in Nigeria ĩretwo Occupy Federal Government of Nigeria mweri 27 mweri ũyũ tũrĩ iũndũ icio nĩ ciaikũrũka South Africa koguo kĩrũhuho gĩkĩ kĩa Occupy gĩaciarĩrwo Kenya the Anglophone country in East Africa githiĩte kĩhurutanĩte na nĩ mũkũiguĩra maũndũ as the days come by no wanjũria atĩrĩ tũgĩcoka mũciĩ nĩkĩ kĩarĩa ciana citũ na twecirĩtie thĩna nĩ finance bill no finance bill was simply a trigger finance bill yarĩ kuga atĩrĩ andũ makoretwo na maũndũ marenda kwaria andũ makoretwo na maũndũ maramahinyĩrĩria andũ makoretwo na maũndũ maramarĩa no matirĩ mona gĩtũmi gĩa kũmacokanĩrĩria hamwe moimĩre maarie maũndũ mau na meke maũndũ mau mangĩenda mekĩke koguo finance bill nĩ yagereirio public space etagwo bunge na media na public participation andũ makiuga nĩ marenda kũigua ũrĩa marenda kwĩyaria na kwĩitũrũra kuga maũndũ marĩa maramaria nĩguo mekwo na macenjio na kũngĩhotekeka marĩa matarenda matige gwĩkwo no ngĩrora rĩkĩrĩa kĩrarĩa andũ aitũ rĩ ti finance bill yarĩ o kaũndũ ga kũingĩrĩra rĩ thirikari ĩno ya UDA kana ĩno ya William Ruto nĩ ĩkoretwo ĩkĩmbũrĩmwo na kĩndũ kĩretwo excessive wastage of public resources wĩitangi wa ũtonga wa bũrũri na kĩndũ kĩngĩ kĩretwo obnoxious display of wanton lifestyles atĩ ũguo nĩ kuatĩrĩ na gĩkũyũ andũ arĩa me thirikari-inĩ rĩ mena ũtũrĩka wa kuonania maica mega mũno ũkaigua mũndũ na thaa ya mirioni 4 ũkaigua mũndũ na kĩratũ kĩa mirioni 3 ũkaigua mũndũ na mũcibi wa 600,000 ũkaigua mũndũ ena ngari ta rĩu harĩ mũndũ ũmwe na nĩ arakĩhũrirwo mũno wa rũgũrũ rũirũ ngingo agũrĩte Mercedes ĩtagwo Mercedes S600 Pullman ya ciringi milioni 118 118 million 100 yumaga ngari ĩyo yumaga $1 million hĩndĩ ĩyo actually it was supposed to be 134 tondũ hĩndĩ ĩyo dora ĩrarĩ na 134 hĩndĩ ĩyo dora ĩrathiĩte igũrũ ndakwĩra ngari ĩyo ya gũthithirio nĩ mwanake wake wa mĩaka 16 roundabout ya Densprit ate ĩkuĩte ciana 16 moimĩte kũnyua njohi ũtukũ mwanake wake wa mĩaka 16 akĩmĩhũrithia na tondũ no akĩigua nĩ ngari ya mũthemba ũrĩkũ matiakuire nĩ ngari njega ĩna airbag ha ndereba 16 ndo ici citũ ona airbag ciahota gwakorwo cikorwo ciĩ ngũnia
ona hizi imwe iko na kahafu tutikamenya ndungimenya mundu ucio ona ndahithaga ya guthwo arehire ingi okay na niwe nayo ndaike toko ni insurance ro ndiari na insurance ya na third party mundu wahurire bicha ri igithie borithi Kilimani police station ri ndiari na third party tondu ndakoretwo yathie through full registration ngari yo yarehetwo cire igiri imwe yari ya First Lady of Kenya imwe yari yake na First Lady akigurirwo ni mbeca cia muingi no tukiugi oguo yaguritwo ni tax uyu agura na mbeca kuria arutire tutoire maundu mau ri nangi ukaigua mundu anyitwo na milioni 100 na guku ni maundu marathite makarakaria andu no thina munene ri mundu witu wetirwo Gatonyero imaga riri ira hari muthuri wetagwo murata wakwa wa Naikuru ranjirire atiriri marathire thukuru wi twana twathirire turoigiriria mwarimu turamwira Ruto must go twana mwarimu arakara muno tondu akiri mukarejini arakara muno ri arathi arera mwene thukuru tondu private atiriri twana twathirire ni twanjugire mwarimu ucio ri mwene thukuru ucio ri arathi tha 10 kuria twana ati teacher Monica mumwirire nini must go maramwira yes aroria twana why do you say Ruto must go ni ura twana turaugire neno no aja nikikiraria kingi turaigire he is overtaxing our parents twana turaigiriria ati aciari aitu mahuritwo kahio ng'ong'o na magoti matarathira uguo ni kuga atiriri ciana ni ciguaga uria ciari maroiga me micii na tondu cio citire magoti cirarengwo na gutire kureithiaga ri ni gukoretwo na a series of agitation one kuria andu aria mandikitwo ta inywe haha ri mucara wanyu ni mukoretwo mukiriha nyumba ni mukoretwo mukiriha magoti maretwo chief ni mukoretwo mukiriha magoti ma NSSF statutory deduction cikihaica 10 times maundu mau mothe matukanio na economy itari kundu irathie ri yatukanio na githomo gukorwo ni kirahaica na mbeca iria twekeraga githomo-ini ikeherio na nitukwaria mau ri ciatukana na maguta gukorwo ni marathie iguru ri andu aitu makagia na kwaga mwihoko na thirikari yao makarigwa atiriri tungimiguthira ha ni tawe umuthi mungimenana na mundu ri ndo heragwo mwethi ungi ndekagatia ndamwagaga finance bill niyo irare mwethi ungi ndamwagaga muingi ni ukoretwo ugietha thirikari ino muingi ni ukoretwo ugietha bunge tondu abunge matura mahitukagia iundu bunge cia ikio makahitukia model ya university funding yekirwo bunge makahitukia gwekirwo maundu ma kwambatia maguta makahitukia gwekirwo maundu ma kwambatia sukari makahitukia gwekirwo muici wiyete mbeca cia muingi na kwendia fertilizer maima nguku ni thumu maima hihi no hihi tukiuga ma mundu toti thumu no kono mumendagio na andu maratwenda kana mabunda aria maratwendagiria fertilizer the other day mundu cia kahonokio na andu aitũ makoiga na mamuhonokia abunge aitũ marakinyete handu marera andu ithuĩ tuthuragwo ni mbeca citũ gutire undu munginjira na nie ndikoragwo ndi loyo kuri inyuĩ koguo ndaheo milioni 2 gwa guciria niki nie kigumo ri mutiathurire ka ni tondu wa mbeca wa kunyenda ni mbeca mwathurire nie kiharu ri ni mbeca ciakwa cia thurire nie mathira ri kana nie kana chuonyo ni mbeca ciakwa cia thuri abunge ni marakinyete handu ha kwaragiria muingi witu na kumera ithuĩ tutikuhitukia kiria murenda tukuhitukia kiria turerwo ni aria matuheaga mbeca koguo marakara macio ni kuyumba mareyumba matukuya mau mareyumbite makaingiha ciana citu ciroimira bara na niki kiratũmire riu ni riuriro ria riragwa atiriri mai ri no nginya mangiethera handu mai no nginya mangiethera hakumira na mundu murakaru abataraga ona kumukinya ngwiciria ni uyu ungiakinyirwo kuguru hindi o igawe na ndutu no nduma tondu uma na matukuya mau matheini ugwethagwo handu ungimarutira koguo this agitation no mirurungano eno ri taru ni Raila mururungano wa ira urari na thayu muno Uhuru Park urari waki urari wa gucakaya na andu aria makuite mirurungano for the last 2 weeks kaundu kau ni kari hoyo gatiari hoyo na gatiri ho umuthi ni karathirire gagucoka goke kaundu kangi tondu there are fundamental issues ailing our society he kaundu president aragwetete president aroigire mathina maya mekuo na ndanakirega ni aroigire mathina mekuo no aroiga mathina macio mathinoka miaka iri iria ngoretwo koguo gikuo mathina meho ni mathina magituire ndukuona hwe na justification tondu akowana ke matiri mawira ri ndio matinaga miaka iri mihituku atiriri mundu etirwo Gatonye mundu etirwo Ruto agetha giti giki na kio ri aheirwo muno ni andu aitu akirema ni kumwihoka ri amerite ni aramenya kwina mathina na mathina mamwe mama ya maramugia ri ni amerite agika campaign kwina mathina mahana u na andu makimwitikia kwina thina wa githomo makimwihoka kwina thina wa economy makimwihoka kwina thina wa kwaga mbeca makimwihoka kwina thina wa mathibitari makimwihoka no amerire atiriri na turauga goguo kwina thina wa andu anini kwaga wira no andu anini gakundi gatare mariaga ndenda ithuothe turiage
Riu ndikwenda gutuike irio no cirirwo ni gakundi ka andu etha mundu othe ari atumia makimwenda muno kuria icagi-ini tariu na kigumo waigua ngiringithio othe takimira ndiaringithirio ni guthuka ni tondu ndiari mwena wake na ndonekaga kadiramuhura koguo andu makinjira ndungihura mwana wa muthini no reretwo ni muthini muitu mugure kuria kigumo koguo we tondu ndironeka ko uramenya kuria turathii ri irio citu agro produce cio ni gwa gutwarwo riu ni ambiriria ngano riu wambiriria ngano cia kuririkania ni ta mundu okite gukwira atiri uthie thibitari wina kaundu ndagitari akurore acoke ambia gukwira hei na maniere ke ngure murimu ndu tini ndagwikira igatonya murimu uria wina guo thiini tondu woneka ta wina homa mahuri maku mena mai no ngakiri ndagwikirira mahuri mai ke gatonye no nduguthite kwi ndagitari aguteithie gucakaya uguthia kwi ndagitari aguthondeke tondu ni uramenya wina thina. Kenyans voted for Ruto because they knew they had problems. Mathina maya ndavotagwo amaririkanagia kana mathondekagire rwimbo na kinanda mwina thina tini ndare tutia muthuraga ahurage ngita ya mathina athuragwo oke anine thina uria wikuo na ihonia irio igite nacio koguo ri ena kihoto gia kuga tiwe mwene thina yes no ndari na kihoto ya gutinda akeina thina tondu ena matamu ena bunge ya guthondeka mawatho maria tungienda ma guthondeka economy ena mbeca iria turegagwo magoti na tukari hatwendete na ena thirikari na andu ogi akumuteithia kuruta wira ucio riu maitu agiuka kurira ciana ni hutu amerage nie no gakire nie ndimuhutithiri tindarehire ng'aragu na tinie ndamwikirire njokanda ni tondu mamu anyoge mati wa mwikirire njokanda ni matima mwanyo mwikirire njokanda no njoka icio ni irarira tondu citire na giako riu muciari agie guka nari oke na cienjai acamurage tuwi ni nduma ikabaugage nie iyo thoko ni hingicirwo ndikuga ni cienja ndeka atia kaba oke na kiundu turona gitiraruta wira no ni arageria. When the president decries he is not the source of this problem gatonya na zaki maguthiiko tugwika atia agiko yes ni twetekera tiwe mwene thina no tugwika atia mundu agikaga oguo no ko nugo rakende no akiuge tondu mathina maya tini ndirokire na mona ndirakora ni manene muno ri na ni ndona ndio ndirahota gwika ri andu aitu nyambe njuge ni ngatho ni miaka iri na ni wega muno ni mwaje hokire no ni ndona thina ria guko ni munene kungi kungira nie ni ndamunengera kibari kianyu nikio kiriku ikira igatonya kana zak kana urio ungi ukuhota aruta wira uriku no ndingikara hau ngeina gathina it is true tiwa warehire na ngwenda atiriri mathina ma Uhuru ari namo mathina ma mambe unjithitie mambiriria guka ungiririkana muthenya uria Uhuru atuheire wira turi andu anini atandatu tondu wakire ohani kuririkana maundu magitangathwo ri ni gwakoretwo kwina meri iri miruru muno nginya Uhuru akiurira gicua-ini ni uri Nairobi hiuhire ni tondu akoretwo ahe Mudi Awori the former vice president akamuhe wira wa Ministry of Sports andu itama koiga riu ri the new youth is 90s no adikana kinyoro rikiariho Uhuru akiruma gwa ciugo nyingi muno nginya akiura space no tureta ni ori akiuma Twitter akiura Facebook Instagram yake ikihingo na agekira itha wage na reke ngure twaiguaga na miruri ya PPS kana presidential public PSSU hidio akiura ekire oguo athie agita andu Mombasa State House akimuria ni gani ndiraigwa bururi ri ria mbeũ njithi riroima ku akiroriro ima kwaga wira riroima andu anini kwaga representation na riroima we Uhuru Kenyatta kwaga sensitivity kuri andu anini na gutua matingibatara mawira uraheo athuri aria akuru andu anini makamenyera wira wa thirikari ku akinega nioi akiuga mukwenda njike hei kihonia akimera one andu aya nini ri marehe wira-ini mahe mawira mahingurire biashara mehererie magoti mathondekere environment ya kuhura biashara hindi maundu ma content creation makoretwo maingira to marari mageni na Uhuru Ruto arakorire infrastructure thondeke ni ICT Uhuru ri etanire mucemanio akiuga ni athura anake anini atandatu thirikari-ini yake na kimahiti citagwo CS au no ndona ire wira ucio wa CS na tukihitithio ri he kaundu Uhuru aigeire Mombasa which may not be people may not be able to remember no Uhuru ugire atiriri I have decided to incorporate the youth in the senior ranks of the executive in preparation of their future role no likasi goicio aizoka kiuga atiriri I will designate them under the cabinet secretaries to understudy the work of a minister
ugo niguo Uhuru ciugo ciendejaga muno kuga atiri ngumaiga rungu rwa minister ai maana tari ma assistant mao mone uria wira uruta ni ira ndina wira muingi tiga kuria ndoigwa makinuma ati ni ate wekire ria ari ku no ngende kuga uria ndekire no tikio ndoka haha ai no wira uria munene twahetwo ni Uhuru ndwari wa gwika undu ati pasi wari wa kuona uria wira urutagwo niguo rucio rungi twari kirathi kuoni uria mundu ni tuthiete attachment mundu attachment ndangihurwo werwo ati ndaruta wira no ni twakirutire wira ni tuyuka kwaria ha muno TVET tondu ndi mundu very proud na wira twarutire wa TVET Uhuru ari he andu anini ri if you remember gatonye bururi wa horerire takana gakionga young people makiambia kuga he na mundu ucio agadare ithiru ni atuti ni atutia ni atuonia ena bata na ithui na kigeranio kiu yatumire Uhuru athane miaka ya mwisho iri atakuhurwo na inegene ya kuga ndarahe andu anini wira. This is the exam that Ruto has failed. In that regard adota kuria wa morori adedere Kimani wa Ichung'wa toto kigiona one ado young todo for sure may in that category. Yeah, they are young. Yes. May in that category. They are young people. No menyete riri aya ni andu mathurwo. Okay. Ithu twari andu aguthukio. Okay. Based on merit. Guthurwo mundu ndathuragwo necessary tondu na merit. Oh really? Babe ujigue. Andu aitu matithuraga mundu tondu ena merit. Otherwise tutingire haha turi. Korwo tuthuraga mundu ni tondu wa merit kana kwagirira wira-ini ucio wa ubunge. Tutingire haha turi. Korwo gikuyu gitu giathuraga atongoria ta aria mathuragwo 1960 inde no aciari aku ni maikirie kura kana hihi cucu wanyu no na ndikuga guthurwo MP guga utongoria ta kuria bunge tondu me thiini wa kamiti ni tuga atiriri Ruto nekire wega ni kumambatiria no tondu ndamambatagiria ni merit amambatagiria ni uratari that's something else na wira wa urata ndurikagia wega ungienda kuharaga tonye andika murata guo supermarket yaku kana nduka yaku nengere mundu ati tondu mwendaine ndakaruta wira andika mundu ungihota kuria ciuria cia wira no ndukandike mundu ungiremwo ni kuria riu uyu maniguo turi arata na kuona ta mumena andu aya mahetwo wira maria nini na ni aingi there are so many kinya ma PS andu anini muno amari under 45 andu anini muno onini ri na withe wa mundu ri ti nyama kwa gucuha withe wa mundu ni meciria ta maria mari na Kibaki we ungiurio ri was President Kibaki a youthful president or was he an old president? Tu katwaria mamwire wari mukuru kana tiguo President Kibaki oire gete ena 70 years I think 72 years no migendere na mikire yake ya wira na ciugo ciake ri was he represent ne acenjirie maica ma andu anini? Sure he did. Yeah, so that is it. Nikio gukirwo ringi na ringi young at heart. Okay, young at heart. Withe wa mundu ti nyama na ikonde. Acha gikonde gyaku no giko gigithi no wi mundu mukuru muno mundu itu kana korwo wi mundu gikonde ni gicuhu no meciria maku ni mega na mena ukuria na mena gukorana na mbere example Nelson Mandela Jomo Kenyatta andu acio moire power maria kuru muno Kenyatta was almost 69 akioya gite gia bururi but the man was young at heart na nikio arehire andu anini Matiba akirehe John Michuki akirehe Chris Rufia Charles Rufia akirehe andu anini thirikari ni atomboya andu mari 29-30 years makimuteithia kuruta wira wake wari okuoya bakora na kuorota haria wira ukurutwo Kenyatta nimegora ne hura mundu bakora kuri andu aingi muno hura bakora akimeraga muime ni uria aronire meka weekend iyo ingi kuri andu mahurirwo bakora nyingi muno ni Kenyatta ndikomagweta tondu angi mari o muoyo no ni kwira uria ratiri ni muthuri baba wanyu wira ndurutagwo atia wira ndurutagwo koguo andu acio anini me bunge ri ona nio maratumire guthuke tondu arire kendeki gaka niguo uingire kire kiratumire wone gugithuka muno andu aitu anini makaga wihoko ni riri yani thutha wa guthura mundu munini tondu President Ruto aratuikire president ena miaka 56 Uhuru atuikite ena 50 I think 51 oya atuikite na 56 Kenyatta atuikite na 69 Moi atuikite na 58 koguo Kibaki 72 fair enough he was young andu aria kana obunge ri atunengera majority leader wa miaka 40 something acoka atunengera chairman wa budget wa 30 something atunengera chairman wa finance committee wa Moro wa miaka 34 33 I'm actually older than Kimani miaka yakwa na wanya na gikonde gikiega ri ni mutumia kundugira ikwa no tutihanaine miaka na kuria wa Kimani kuria Kimani is a younger person than I gugatiriri wona andu itu makirakara ri ni tondu withe wao ri nduraiguika unini-ini wa muingi wa bururi mbeu njithi kana tumite mumo ri ndureigua thiini wao tondu riri kuria Kimani angiuka kuga wakorwo nduri na mbeca cia kuria mugate tigana guona ni uri cukari ri
Are we together? Kana kimanisho ngwa oke kuga andu acio marathiite mirurungano mariaga nguku cia micunurori magicoka makiingira ubari na mari na mai ma gorori mai ma mineral ni maria metagwo mai ma mineral na andu acio mai na thimu cia iPhone ri gatonye gikeno kia mundu wothe ta Bishop Kiengei nawe na ni ri ithe ciana cito cigakorwo ihana uguo kana kariage nguku iria karenda ya mucunuro okorwo ni thimu ri kana thimu njega ona gugukira okorwo ni ngari ri ona kungihoteka ri reke ko ni ngari yaku igatwarire mirurungano ngari yacoka ni coka gukagira mau no maica ma mundu ungienda ciana cito ciothe we urenda kwira andu ati ucio urari uturikana ni mikorera thiite ku demonstrate itia ciari arakiruma andu anini makeigwo matire thiini wa andu aya okorwo ni mundu ta Ndindi Nyoro ri na ni wa gwitu tukiriganitie haria kiharu kigumo ri arathiuruka na matege guku na mapeca agitwaraga na kiharambi agicokaga kuga mawatho ma kuhituka niguo mbeca cioneke cia gwaka bara kai watho ria wanahitukio rira ringi gutire gwakwa bara ciekagwo na watho witagwo finance bill bara ciekagwo na development vote na ciurie twamuragia ni mau tondu Uhuru acitigire cie over 87% complete mugiuka mukiheria mbeca mukiitaga muri andu akwaria mari mwakora makumbi me mataruku ri kayo nini wanyu ukonekera ku thirikari ino ni andu anini na leo kile kiheria program ta kazi kwa vijana wewe ukiinuka kigugithirwo korana na liga na banga magitheria mitaro bathete reke gwire kaundu kau niko gatumire menye njira iri kura igiaga ni kwina riwa hau no ndamenyire wa kura ndatungaga wa ndugu ria ndonire ruto weheria kazi kwa vijana gatonye maneho ndamenyire korogwo to gwikirwo mbugi mutwe hau niho ndamenyire mundu uyu ni athi tondu riri besi ndathiete ni ndahetwo wira wa ku supervise Lamu Kilifi Malindi and Kwale ni Uhuru Kenyatta ndakoraga nake Pokomo ndakoraga nake Bajuni mundu anyitete banga agitheria njira ona matia batara kwirwo anake tondu maramenya muico wa wiki ni mekuheo mbeca ri na muico wa mweri ni makaheo tu mbeca ri mekaga atia mundu akoraga thina handu akeheria ngui nguthe bara meheragia matarire nyau ikiguthwo ni ngari meheragia matarire ihiga ringi gwa bara kana kugia na maundu ta ati borithi kwina thina mathia makeheria nyeki young people had become one volunteers in their own country. Number 2, national service. They were offering national service. Urikire huo chuo nyitete banga no nyitete liga kana mutumia wina kana kamurarera na ndakoretwo na njira ya gwetha mbia no ne rekerirwo mubango-ini ni cifo na DC na DO riu ona rari gwatiriri igiha kuruta wira ngeka ati akora sewage rather nyamu ici citagwo storm water akeheria giko guku karabati-ini iri koragwo cia muingi gwenda kuga atiriri unini wa mutongoria ri ti nyama-ini ciake kana maguta maria arehaka aca unini wa mutongoria ni ciiko cia kuguna mbeu njithi ta maundu maria matigire mekuo ni Uhuru magwikira TVET sector na ni tureri cia githomo to TVET ni guthira rathira uria ndamitigite maundu macenjirie na guthondeka githomo gia tuhucia na icio urona ci barabara ni iriku icio ni iriku andu matiui andu urona me barabara manetwo Gen Z ri nio mathomire githomo gia tuhukia kia Kibaki magithoma secondary ya tuhu ya Uhuru kirero digital ici yes riu ri tugicoka tukihingurira thimu ucoke wecirie no ture marakuoya nduma-ini utakumenya thimu cigerete ku eke tutithie tugiuka tuyurie kiuria tondu president ni aranereire maundu tugiuga kiheri thutha wa mirurungano eno gakire gukihoreria andu he maundu mangi arakiugire kuhoro wa gukunderia ministries maundu maria mothe maroneka ni maundu marongoreirie uhoro wa kuhonokia mbeca kiuria kira tukuyuria ni president maundu maya atariirie gwika ni maundu maiganu kiu nikio kiuria kira turayuria ino ni mitambo yake Kameme FM thegio ni undu wako hamwe na ithio na no wega uthi na mbere na gutwandikira SMS ina nyingi na ngiuka na guthi na mbere na gucithoma Kuvi igiri shomeme aya makuheaga ciothe geneia kurio gutire itetheko akwira mutumire mbeca cia njuiri waga ndari na bara ina wathi ugakora timukinde agotia mbeca cia njuiri exactly pamwera nduri ugakora bado amenyitete mucundu that's a human being mareha no ri mundu wakwira nduri mbeca cia njuiri ugacoka ugakora timukinde kwanja wega ri ukamenya ucio ni munyama homoka Mansaimo Nakata Ojuma tatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme kayo kamwiki
kuri matereva matari patience farafara bekagira jamu matige kuhenjira mauvatekagira wrong side na matiunagira tonwe ithigi na nikio guku Petans driving course syllabus ito ekireire muno uhoro wa good character, discipline na patience. Wiyandikithie umuthe Kiambu Petans Plaza, Githunguri, Kamwangi, Lemuru, Gatondo, Kikuyu, Rwaka, Banana, Weteithie, Juja, Roiro na Gashie. Thimone 0721328383 na website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School, tu na kujali. Mwareki wa Wonjoria. Rũhonge uthondeki wa indo bũrũri-inĩ rũrakũrire na gĩcunjĩ kĩnini makĩria ihinda-inĩ rĩa mĩaka 16 mĩhĩtũku kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ. Kũringana na riboti kuma rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ, rũhonge rũrũ rũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 1.3 harĩ igana ũkĩringithanio na ihinda ta rĩu mwaka mũhĩtũku rĩrĩa rwakũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 1.7 harĩ igana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ kĩnini makĩria rũhonge rũrũ gũkũra nakĩo kuma mwaka wa 2008 rĩrĩa rũhonge rũrũ rwakũrĩte na gĩcunjĩ gĩa 0.7 harĩ igana kumana na ngahĩha cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Gũcoka thĩ gũkũ kũraimanire na kuongereka kwa ngarama ya ũthondeki wa indo, kuongerereka kwa magoti marĩa kambuni ibatie gũkorwo ikĩrĩha, hamwe na wagagu wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũgĩkũra. Ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo arĩ ũgwati harĩ ũtonga wa bũrũri, amu uthondeki wa indo ni umwe ukoragwo ukinyita itemi hari uheani wa mawira bũrũri-inĩ. Kambuni ya ndege ya Kenya Airways no ithiĩte na mbere na gũkorwo ikĩgũmĩrwo nĩ mathĩna ma gũcokia marĩhi ma ndege kũrĩ athii kumana na gũcererwo kana gũtĩrio gwa thabarĩ. Gũcererwo gũkũ gũkoretwo gũkiumana na ũnyihu wa aruti a wĩra ndege-inĩ, na kũngĩ ndege igakorwo irĩ na mathĩna ma engine kũrĩa indo cia ũthondeki wa ndege icio ikoretwo itekuonekana. Kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩrio kuongerera aruti a wĩra thĩinĩ wa ndege nĩguo kinya kuongerera matũra na mabũrũri marĩa ĩkoretwo ĩkĩhunguria motungata mayo. Kambuni ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na mũtaratara ũrĩa ĩmĩtĩkĩrĩtie gũcokeria mũthii mbeca wona thabarĩ yake yakanjwo kana yacererwo na makĩria ma mathaa 8. Gũkinyĩria mũthia wa mweri mũhĩtũku, kambuni ĩno nĩ ĩrakanjĩte thabarĩ 16, ũndũ ũrĩa ũratũmire makorwo magĩcokeria athii mamirioni ma mbeca. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Haya, tugacokereria mĩario-inĩ na thegi nĩ ndokoma na ithuĩ mĩtambo ya Kameme FM. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo kĩ-update token mita yaku. Na gaka nĩ kaũndũ ũraririkania nĩ kambuni ya thitima ya Kenya Power. Angĩkorwo ndũnyitĩte message nĩ sawa, nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra message ĩyo. Wanyita message ũgũkora hena code 2. Code ya mbere nĩ ya code set, ĩyo ĩngĩ nayo nĩ ya update. Okay, gũtirĩ mũndũ ũgũtũmwo. Gaka nĩ kaũndũ ũkwĩkĩra, nĩ kaũndũ kahũthũ. Ũkũhihinya code ya mbere, ũcoke ũhihinye ya kerĩ, o ũrĩa ũhihinyaga ũgĩkĩra tokens. Na ũririkane no nginya ũkorwo ũgĩka kaũndũ gaka ngĩhoka message yaku agĩkorwo ũkĩmĩamũkĩra, nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩamũkĩra tondũ mita ici no nginya ikorwo updated tũgĩkinyĩria mweri ũyũ ũngĩ, mweri wa kanana. Haya, reke tũthiĩ kĩũria gĩkĩ ndakodoria Mr. Zack. Yes. Na kĩũria nĩ maũndũ maya president nĩ atwarĩirie mũthenya wa Friday. Yes. Na gĩkiuga hamwe na mangĩ nĩ kũnyihia honge cia gĩthirikari citagwo parastatal, andũ nĩ megũthiĩ retire, arĩa makinyĩte mĩaka ya gũthiĩ retire. Ona mũhu nĩ ũroiga ministry ciahota gũkunderio ikinye ministry ngũcia ta 15. Yes. Maũndũ macio president oigĩte nĩ megwĩkwo nĩgetha thirikari yoneke nĩ ĩra respond kũrĩ maũndũ marĩa makĩorotetwo nĩ andũ. No nyerereire na nĩ hoyaga mũno na rĩu tondũ tuna bishop haha nĩ ngũmũtũma mbere ya Ngai ahoe kaũndũ kamwe tu. Ruto eke kaũndũ ngahota kuona nĩ kega. Ate Ruto ahoerwo na gũtũma bishop mahoya. Ruto eke kaũndũ tu ngahota kuona nĩ kega. Tondũ maya arĩgire ndũrona. No na ti kuona atĩ na maitho ma mwĩrĩ, maitho ma meciria. Tondũ maũndũ marĩa ekaga rĩ, andũ mahota gwĩciria tondũ ndimwendete rĩ. Maitho maku ma meciria kamana. Maitho ma meciria rĩ, nĩmo maũndũ ndĩrenda gũkũrehera nguĩre atĩrĩrĩ. Mũndũ ahota kuona tarĩ o kaũndũ gothe kangona gekoru. No nĩ atĩ hũthagĩra mũtwe. Niĩ ndihũthagĩra ngoro. Aca, na nĩguo ndĩranjĩra andũ aitũ tũgĩikia kura, tiga kũhũthĩra ngoro. Ngoro mĩtigĩre wendo wa kĩhiko na ciana irio ciarĩte.
wakinya nĩ gwetha mũtongoria hũthĩra mũtwe. Use your brain, your head. Cogosity ĩtiko yetagwo ni hũthĩra cogosity. Kĩongo gĩkorwo nĩkĩo kĩrahota kuona tondũ ũngĩhũthĩra ngoro ũkorora mũndũ nĩ mweru. Tarĩu rĩ kũrĩa manyumire kura nĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ na ndahũthĩra arĩa mahũthĩrire ngoro kũrĩa gwitũ Kĩgumo. Kai Mangai makaba tũthiro kande wege nĩ horeri Sagda kwa mũhoreri kana nĩ horeri ma. Ui oiga mwathani agoco tukaigua wega. Rĩu rĩ mũndũ ũcio rĩ kwani na anyuma kura nĩ tondũ wa ngoro ti tondũ wa mũtwe. Njoke haha kuga atĩrĩrĩ kiuga no nyende kĩndũ ũngĩoneka. Kaũndũ kau hagweta kambere karekirwo nĩ Ruto gegie kũnyihanyihia parastatus. Araugire nĩ eheria 47 parastatus si dissolve niguo mbeca cihonoke. No aracoka rauga atĩrĩrĩ iria rauta wĩra ũhana ine iria ciĩna conflicting mandates duplicating actually. Rĩu rĩ arauga atĩrĩrĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩcio rĩ magũthiĩ kũ? Aragire matwaro ministries na agencies ingĩ no kũrĩ marivutwo etwarie aragire atĩrĩrĩ arĩa mararutaga wĩra gũkũ rĩ acio gũbuta nĩ angĩ arĩa marerwo atĩrĩrĩ 60 and above tobe twari horo wa aya ararutaga wĩra 47 state agencies ici eheria rĩ andũ acio rĩgire macokio thirikari-inĩ mabsobo within koguo nĩ mbeca irĩkũ anina what has he done tondũ mandate ĩrĩa atĩrĩu ngũkũhe example nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo atĩrĩrĩ Kenya Literature Bureau nege itagwo KICD Kenya Institute of Curriculum Development siko ministry ya githomo icio cingi manjwo ri aruti a wira aria marari KLB ri na aria matwarwo KICD ri ne itagwo KIE teneri so wahonokia mbeca tareke tuyurie kaundu gaka turikerie to tatauranie uria aroiga na the reality. Yes. Ndwe hihi de mundu ataheagwo ndeto ciothe ugakunyirwo ukamba ugakunyirwo kuria kwina undu rugamirire department iyo hihi no tukiuge ni CEO na gukuge kwina CEO ni wenda kunjira meguthi matuike CEO eri hari o muriinuka tiko inuka aragire matiko inuka tondu umenye CEO nikyo ndira tuyurie kuga matiko inuka eka guthathaurire ne uma eka ati uma ethike ndega no nyende geka kaundu ngihota kwira andu aitu mauga atiri na hu no aria na kihoto eto ndienda gutema na ngoro ndenda gutema na kihoto tondu muingato na kihoto ndenda gacoka no ngingata mundu na thimbu ri aicu yake njega kana agia icoka ri na agacoka na no agakumania CEO wa Parastato X eginyithanio na Parastato Y ri CEO ucio andikitwo ni bodi ya Parastato ĩyo miaka 5 ndũngĩmũingata uta munineire ihinda rĩu rĩa miaka 5 kana ũkĩrehe ini no ngĩmũingata rĩ no nginya mũcokeria mahũthĩro na hatha na example njega he CEO twaingatire Kenya wetagwo Lumumba Kasa twamũrĩhire atigĩtie miaka 2 twamũrĩhire milioni 80 nĩ twahonokirie mbeca tutinahonokia mbeca koguo ndakuga atĩrĩrĩ reke tutige kũrora maũndũ na njĩra ya cosmetic solutions kunina 47 Parastato gutire mbeca cikuhonoka one gutire mbeca arahonokia 2 it is illegal Ruto ndai na hinya wa kunina parastatos President of the Republic has no power to dissolve a state agency. It is simple. Why? Because state agency kana parastato ri ithondeketwo ni operational law itagwo Act of Parliament. Okay? Sure. Act of Parliament President dagenina because the Parliament is supreme. What should he have done? Niko kwira what should have done. Kogo ucio ndo abe wa kere ndo 60 over 60 people aragira ni meko inukari over 60 years of age mainukeri. Andu makenete. Ndaigwira andu mauga makenete ati andu othe makinyite meka 60 ni ma Ruto iga mainuke. Tuwe ithenya riu. Ungihikia muiretu ri. Umwire riu ni ukumutua mutumia ri. Uturia umuhaga umuthaithe ri. Etikire kuhika gwaku ri. Mainuka thutha wa gukurugira na gukuhurira tukuona mwagikoma umwire ni reke ngure mwendo wakwa ndikombana tonwa tumetekera nguhikia ri ndikombana mutumia mugie niagi gukwihoka ndo wethe kanore ke gucokerie ngwire atiriri the fact that no amuhikia ri ithiru ki gutiga umbani totally akoni raruga utanahikania ri niagi gukoya automatic bas riu tondu no atigana nake ri ithiru kigie gutigana nake koguo ithiru kigie gutigana nacio angi guka kumwirira ati kiundu kire kinene wa mwirira wa njiro waku ni ati ndukombana tokone ri assurance no yo ti assurance ni kumera umera ndukomba first of all no gikorombana indo angienda bara
Ndenda gukwira atiriri mundu akinye miaka 60 ri wira wa muingi wigi gutigana naguo ucio niguo watho riu Ruto guka gutwira andu aria makinyitie 60 ni atigana nao ri isn't this what we call in English oxymoronic oxymoron? This is an oxymoron. It's so obvious. Yani urajira kana bishop ahoere mundu ahonoke arikia kumuhonoka ahonoka oiga Jesu ni mwathani na ni ahera mehia ri Sunday no ege okere bishop atiri na ni reka ngure bishop kengei ni ndigocoka kwihia mundu itureka ngure ni ndigocoka kwihia obviously Sunday wagitigire kwihia so what's as far as you giving me no ni kuri andu maheago kandarathi yes ni makinyirie miaka no gakora mundu ucio ni ongererwo miaka iri tari he muthuri wekire uguo tokorwo maybe president no that is allowed within the law he muthuri raturaga treasury ndikomugweta ritwa tondu muthuri ukire muoyo ongereirwo miaka 12 okay Kibaki akimwongerera iri athie kurita yake mugiria agithie kumugiria akimugiria nginya rire oimire tondu niki Uhuru okari akimuoya aramwongereire miaka ingi 6 Uhuru oka niki tondu he has a special skill that the country is in need of tondu aria mena skill ta yake ri they are either too junior or they have gone out of the country. Okay. Ni kuri skills ige sikoragwo so special na siore who qualifies them? Public Service Commission qualifies ati henda gitari uhonagia murimu muna mundu ucio ri mungimwira retire at 60 Kenyatta National Hospital ya muingiri tutika riu ni twathira riu tutikagea skill ta iriku Ruto ri angiregie kuga atiriri andu aria makinyetie 60 mongereirwo miaka iri courtesy of no special skill should go home. Okay. Na atana kinya kwaria ri ni angira twirite andu aria me over 60 me thirikari ri tondu ndona ngathiti ya umuthi imwe ya gugikika ni andu ngiri 30 itiguo ngathiti rutete ko information yo president atangirerire andu tondu he should say andu ngiri 30 ri andu ngiri 28 ni mekoinuka tondu matiri na gitumi kiiganu gia kuongererwo ki miaka acoka igatiriri miaka no 28 ri 28,000 ni ndahingurira mbeũ njithi na maira mau shortly Public Service Commission ni kumaniri yani akirikia kwaria uguo ria tuonaga Uhuru akirikia kwaria akigaruruka na gicati giake agicoka ri ukaigua kenete tondu he kiundu kiagia solution kugania ni na parastato 47 dai no hoti ucio kiwatho number 2 nakorwo wena guo toko eno ne indication ya willingness tondu makire na numbers gucia president aragwetaga the intention acokirwa kioe makinya maria makiagiria mawatho no rangihota tondu cabinet secretary wake ri ararugamire bunge aroiga matikwandikana mwaka uyu they have hired public hiring they have frozen public service hiring no roigire ona Moses Kuria minister wa public service ri ni rega gucokerithia last week ati gutire mundu ungi kwandikwa public service koguo ri matigota yuko guo uhoro wa andu aya me over 60 ri megie guthio na turaria miaka no ri he andu anini nio mararira mefara mandiko mawira-ini mao wa muico ndaiguire Ruto ari uhoro wagu kuhaya andu na retirement ni ndaiguire oiga ni kaundu kariko kagera oigire kaikora Vibre ndacoka ni gukuira ha ministers aria kuratuika ciahota gukunderio ministry cigikinye 15 hau constitution yuko atiriri gicunji kiria keragio uhoro wa cabinet secretaries uhoro wa executive arm of government. The president shall constitute a cabinet of not less than 14 and not more than 22. Okay. Hede Ruto ekiraga ma minister mayari na nitwakaire na nithikano wajitire rucini rumwe hahari ekirite ma minister 25 na nego kanigetha ngunegererie ndeto igi Star Times aria marakwira mundu wothe wa family ni aroboetio na IVD tiganite ate 25 yes 25 which is against the law. No ria menyiro ria gwathire ametira advisors. Okay. Ria menyiro ria gwathire ametira advisors no akiuga they have been designated at the level of the cabinet secretary. Yeah, sure. Okay? Kwena David Idei, kwena Monica Juma na kwena mutumia etagwa Harriet Chigai. Above the 22 cabinet secretary akimatua no ngiwe etagwo Wanjau secretary to the cabinet at the 26 over and above minister 22 outright violation of the law. Koguo ri kunyihanyihia kwa minister ri Ruto rire arari deputy president niyo imathanire na Uhuru mena minister 19 maximum. Uhuru abiri na minister 17 giathi ugo giaita andu mokwambia kugeina na kiongerera igana niguo ahote gukirehe itinga hakuhi itinga ndu nirenda wikara rikihura gwo ritikagia rukungu agucia itinga ri ni ariongereire andu aya koguo arari na 19 cabinet secretaries na daumire akiritie hau. Ruto
egie na neho kuga riwa hoerwe ke kaundu ingiona kono anyihie ma minister maya kuma 26 ama tu ma minister 17 or 16 this is a working number ana ndo giruta wira nao okona ma PS maya na 51 ama tu ma PS that department is ni kuonge uciogere ucia report ni kuonge uciogere no kwahurania taru iria ciari igiriri akahura taru kore gwitu kwa ministry twari na ma PS mana ni gukona matano anga matandatu to kwa na ma PS matatu actually umwe ni wacokire gukarita arahurire maundu mau akenia andu kono anyihie ministry ri one coordination of government job guko ihuthu number 2 taru ministry ya Moses Kuria na ministry ya Aisha Jumwa na ministry ya mutumio wa tourism siko na overriding mandate he could simply collapse the 4 into 2 anyihie ministry kautaka wageka ri ni agwika wega no tu in your view ni ministers tutigeke president mataro no ni ministry ri korega itipa for ogiwa itipa for ministers ade roiga taru ni tugatiri no de kueta mundu kiumbei no I think the ministry kuitara diwe ministry ni direct hari ministry irathie wega onemwe let us be honest totaru githomo ri hiire maithori neguo tourism ri ni orarĩrire the other day aroiga twina only 2.6 million visitors na makoretwo magithakira between 4 to 6 oko ni ministry ya hii ta ministry ya interior no tugiatirire tika na maundu ma mirũrũngano marehaga thina ri ministry ya interior over and above ni koretwo kiona ni kionaga minister wekwo Kidiki has been voted consistently as the best minister in this government ale nyamu ciekwo hii tika ministry ugiuga ina an element of some work being done kuri ministry ĩngĩ ũngĩnyonia ina wĩra raruta oko ni ministry ya githomo thina uihũire ku oko ni health gutiri mundu ramenya kana NHIF ina mbeca gutiri mundu ramenya kana micro SMEs na cooperative gutiri mundu menyaga kahua gakinyire hana mbeca uri irathie kaiko kena ministry raruta wira ri oko ni agriculture minister turana guku miru kwao aragio horo wa fertilizer oko ni ministry ya energy thitima itire ciahota kugwa na taru ndaigwa keri horo wa meters ya update andi mana update meter yes no mana update no ndo wagitio no matiyo ku update ne kuga atia could it be need data sira capture niguo tuhotage kunyihirio na gutemwo mbeca nobody knows the government has not come out clear to explain why we must update our meters is it effective ito tukigie kuga atiriri an advance of technology should bring efficiency in service delivery kana tiguo giuma technology taruthi mino yaku ri waigira wifi agithire kwira update apps niguo ni uramenya ko update app ni kuga app yo taru ya Facebook manayo ri wa me update ri he kindu yongereirwo ni mumithondeki ya ku experiences njega ukihuthira ki Facebook ukiradu ma update mitari is there sufficient communication why mami age update kamita karega keko uri ehari marumire update niguo ki egie kwirwo gaka update ri wa ngatika bagati okay kana kerwo 2 wekira thitima ri citiri uragira kuhiuha toto kaura ina kone kara hiuhaga muno software ina kori ni rahiuhaga software no jeru ri gatire hiuhaga na hindo kora hiuha noguo token cireka atia cirora no ri todo no anyihia ri gatire there should be a communication my brother gatonye to tell the people ekayo oi todo thirikari ni kindu gitagwo trust so hando we ogiuga cabinet dudio the ministers kofujo ona tirishafu nyingi ga dissolve yes niweka no ajuri kiuria kiega kuri shafo zakio mutware ministry area tarari mutware ngiri nita arogi aria mathia magakuruta murimu iru makawikira mugongo urio mwiri yes agacoka agakuruta ihuha gutu akarikira rurimi agakuruta athundo ngingo akamitwara ciero arogi acio niyo maihũire na guku icagi-inĩ na guku kiria mathaa makwa nĩ mathira ndĩrenda na ihenya ũnjĩre kwĩna maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere mĩrũrũngano nĩ tuonire nginya kĩharo kĩrahanaga in your view 2027 ĩgakwĩhana atĩa ingĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ thank you Gatonya na nĩ gũgeithia na mũthuri wĩtagwo mwarimũ Edward Chege wa Dandora so nĩ ũmwe nĩ akwandĩkagĩra nĩ mũrata witũ mũno arugamaga MC ku Dandora eke gwira atiriri na ni wega andu ithiru muthikiririe inyuĩ kigumo na inyuĩ kundu gwetirwo gikuyu-inĩ gitu na inyuĩ bururi wothe wa Kenya anake amaretwo generation Z kana Zoomers andu matiyo Z ni matikimenya Z ni kuga Zoomers generation Zoomers ciana ici cito cie maundu fundamentals cikoretwo cikiaria megie an equal society let us make everybody equal. 2 access of opportunities number 3 fair and effective representation. Muriha woreire habururi uyu witu muriha woreire bunge itagwo 11th parliament bathe bunge ya muico ya fatari yari ya Kibaki uka kumari bunge yari ya fata ya muico yari yo bunge ya mbere ya Uhuru 11th parliament na ya kere yake 12th parliament neno ya gatatu ya mbere ya Ruto 13th gugera haitari na guwe ni bunge cietu
they have not been useful to the people. Todo representation kuga atiriri Kibaki atumaga watho ukaregwo. Kibaki atumaga regulation amendments to the law akaregwo. Na andu makarakara muno makarigwo ai Kibaki kamuna mukararia no ma speaker mamwiraga atiriri oko ni urikanaga speaker betagwo uyu wari wa MP betagwo Marende Kenneth Marende makamwira atiriri Mr President, this house is the house of the people. Watho cio watumari ti ambunge watumira watumira andu million 50 wa moria marenda atia na andu amamurugamiriire haha ri nio maragia on their behalf. Hindi ya bunge ri ona korwo ni kwari na ku ati miario ni marahakwo ri matiahakagwo riũa-inĩ. Number 2 matiaragia horo wa mahaki. Number 3 ni raiguire chief whip wa bunge no akiuga abunge magithie nja wa bururi mageraga ofisi yake makamurengera kire maramurengera. Koguo aikorwo ngimunengera ihaki riake ndoguthie nja. Ocoro ni raugire uguo na guku kwao. Bunge ndiri yage miario teyo mikuo. Bunge ndiri na andu matarukiirwo ni hakiri. Ino twi nayo ri nginya nikio rona ikira andu tukuhitukia mukiendaga na muta kwenda magacoka makahitukia anake menja ati tukuhitukia na mugambe mukugamba mucoke muinuke. Ngwira andu aitu 2027 oria ndameraga ruhonge ruria rwi bata muno utongoria-ini na ugaruruku-ini wa maundu ni ruhonge rwitagwo bunge. Ona mutikana tindane na gitie tu muga president is important. No gutiri itagwithie tukina chief justice wa kuma kirima-ini kuri tugiuga ati wa bata wikikite gikuyu-ini tondu ruhonge rutire bata. Ruhonge rwitagwo president ri thaisi tondu tutina president ri gitiri giathire ri kwina undu tungihota kumwira eke tutari hamwe eke nothing, because gite kiria gi bata muno ni gite kiria muingi wa kawaida watumire mundu akamaragiria. Ngwira andu aitu atiriri 2027 ona mukirakaraga na kuga Ruto must go, yes ni sawa, no mutikanariganirwo Ruto must go no athie githi guti kugira mundu utagwo Zack na kugira mundu utagwo Gatoni aingira ri niki gikagiria eke na bunge uria ucio must go arekaga. Andu aitu mugiikia kura ndaturande mwira kigumo gite kiria gi bata ni gite kia bunge na ti bunge yothe National Assembly niki tondu kunu kwa mawatho mathondekagirwo kunu kwa mawatho mathukagirio tondu no tuwe watho tutuage tuni na tugeterere kunu kwa mbeca cigayagirwo utonga wa bururi. When you are electing a member tuma mundu ngikwaririria na mundu uraria akaguna njiaro tondu kwira gwatinde kiugo kimwe no giturie mundu ki muoyo tingi memwe kada masirigi ati nengi memwe kana ngwaci imwe kiugo kimwe no giguturie muoyo. Kiugo kia bunge ri hindi turatuma bunge itu makarie ri turatuma bunge kuga the uigwe erumire rurimi ni hindi ekirwo bandage no twahota nginya guthoma na githungu na ngirikia njuge atiriri gatone witu ngai njuge o we tondu we mwandiki wa mohoro na ni uthi ya bunge ri na mumemerekia ri uri wakora watho wandikitwo na githweri nyana ukendekwo na githungu uri wakora Hansard ya githweri uri wakora handikitwo na gikuyu nderaga andu aitu atiriri mundu urahota guthoma githungu ri na ukahota kwaria githungu ri ni mundu wa bata muno. Mukigoma guthura mundu ni kumuiguira tha tariu andu mathuritwo 3 Mount Kenya maiguireiruo tha matoi kwaria githungu mathiaga bunge gukiario ri akurite ritho ta kibena kiringitwo ni mutego tondu ndaramenya uria speaker aroiga ona angiorio member Gatonye what do you say oiga yes madam speaker na ni muthuri wikaire giti amwita madam tondu meciria make maima kwi nyina kana kwimuka agehego wira gwari yako iga ngai baba na ni mane wa gwitu ikumugweta haya twakinyia hau koguo andu tumatinde thayo ndake na muno ni guthikira andu othe makunjaragiria mitambo-ini ndona twina messages nyingi ndigota kumagweta othe no handu hothe uri wikarage itimu riaku ni mubunge waku mwega tungire na bunge njega tutigira kinyire ha tondu githinde kia goithietia watho magia goithietia watho tu magia hitukitie mawatho ma githomo mega na magiraria maundu ma gukaguna njiarwa nyumba itu haria hothe muri mutinde thayo na muri megukumia. Thank you so much. Gatuthi mohoro-ini.